Mbembe nyingi iria cirĩ bũrũri-inĩ wa Kenya citiagĩrĩire nĩ kũrĩo nĩ andũ amu ciĩna thumu wa aflatoxin ĩrĩa nĩ ugwati mĩĩrĩ-inĩ ya andũ. Thĩna ũyũ ũrehetwo nĩ aflatoxin gũkorwo tĩĩri-inĩ kũndũ kũingĩ o hamwe na kwaga kũmithia mbembe wega. Much of the maize that's come in is wet, diseased, rotten and has high levels of aflatoxin. And that includes maize that's coming in from Uganda and from Tanzania being brought in by traders. Kuigana na ngwatanĩro ya athii ya mũtu nginya makũnia 600,000 marĩa thirikari yamendeirie kuma makũmbĩ ma mbembe gũkũ bũrũri-inĩ, mbembe icio nĩ cia grade ya 3 na ya 4 ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ kũrĩo. Also, that maize was grade 3 and 4. It is not fit for human consumption. I have rejected most of it for animal feed, it's so bad. Oho nĩ mongereire atĩ mbembe nyingĩ citithimagwo aflatoxin, na kwoguo Akenya aingĩ arĩa magũraga Mitu makĩria ĩrĩa ya raithi marĩ ũgwati-inĩ wa kũrĩa thumu ũcio wa aflatoxin. A trader will bring, because most of this at this time of the year is coming through traders. It doesn't come directly from farm. They will have the grain rejected, they will take it away, they will blend it with better grain, and then they'll go to a small miller or another broker and sell it on. Makũmbĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ namo matirĩ na mbembe njiganu kũigana bata wa mũtu bũrũri-inĩ, na Kenya ĩgekora ĩkĩgũra mbembe nyingĩ kuma mabũrũri marĩa tũrigainie. A lot of farmers in this country harvested early, way back in October, November. Why? Because they thought El Niño was coming. And their harvest practice, as you know, for most is not to machine harvest, it's to cut in what we call stuck in the field. Wonderful conditions for aflatoxin to manifest itself. Mbembe nĩ irio cirĩagwo o mũciĩ, na makinya ma kũrangĩra Akenya mangĩaga kuoyo aingĩ nĩ arĩa makũhinyĩrĩrĩka. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna Wang'ang'a.